Nĩ mĩeri ĩrĩ tu ĩhĩtũkĩte thutha wa mwaka wa kĩmbeca wa 2021-2022 na kũrĩ na kaunti iria itarĩ irahĩtũkia kĩgĩna kĩa bajeti na kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe yacio. We have had people going round. Gũkoretwo na mũhuhu atĩ kwaga kũhĩtũkio kwa bajeti nĩ kumana na ngucanio gatagatĩ ka MCAs na gavana, no mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti na ũrĩa nowe MCA wa Baragwe David Mathenge nĩ areganĩte na ndeto ĩno, akiuga atĩ mambĩte kũrĩha mathirĩ na kũrĩkĩria tabarĩra iria irakwamĩte, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana Anne Waigũrũ. Gũtirĩ na ngucanio Kirinyaga, ward based projects, matarasa, thibitarĩ na nĩkĩo mũrona ma MCA aba tumabange na nĩtũkwa tũkĩrĩkia mirandi yonde ĩrĩa twa promise andũ maitũ. Budget nayo gĩtũmi kĩa icererwo nĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo ta Kirinyaga, mbeca citũ nĩ nini mũno. Koguo gũtara ciringi wĩna development budget ya less than $1 billion nĩ rĩhaga thĩna. Koguo no kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ tũbange wega nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ, nĩ ũndũ wa COVID situation, health situation na projects iria tũreka priority nĩ ũndũ mbeca citũ ti njiganu kũruta wĩra ũrĩa wothe wagĩrĩire. Na rĩu mũtaratara wa bajeti nĩ ũrĩkĩrĩire na kiumia gĩũkĩte bajeti ĩno nĩ ĩgakorwo ĩkĩhĩtũkio. Kiumia gĩũku bajeti ĩbo gũtirorova project ona ĩmwe tondũ ciratigarĩte mirioni nini mũno, icio na tũruga by next week ona cio cikorwo cirĩbĩkĩte mangĩtũbingũra ifimisi mũthenya ũmwe. Ihinda-inĩ rĩu gavana Waigũrũ nĩ ahoete kaunti ya Kirinyaga ĩkorwo ĩkĩongererwo kĩgĩna nĩguo mahote kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe. Tũhoe tuongererwo mbeca na mbeca okorwo ciokaga no ũrĩa ciokaga na BBI kana kĩ nĩ ciũke nĩ ũndũ ta rĩu thibitarĩ ici tũngĩkorwo tũrĩkĩtie na thibitarĩ ĩyo ya level 4 na tũgakorwo equipĩte tutagũkorwo na time ĩyo ĩho na kũgucania nĩ ũndũ mwena ũmwe waheana mbeca ũkona mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrecokia nĩ ũndũ mbeca itiraiganĩra gũthiĩ mĩena yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.